Birioni 4.7 gatagatĩ ga ciringi birioni 11.8 cia rũhonge rwa NMS nĩmo mekĩrĩtwo mũkonde atĩ no marĩhwo kũrĩa ũthũrimi ũyũ ũrathiĩ na mbere thutha wa kuongererwo ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ nĩ President William Ruto. Mwandĩki witũ Mbatara wa Mwangi na riboti ĩno makĩria. Billion 340. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio gatagatĩ ga kamĩtĩ ya kũnyabara kĩgĩna kĩa mũingĩ ya PAC na ũrũgamĩrĩri wa thingira wa iregi itanya inene arĩ gũtaũkĩrwo nĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ makĩria harĩ rũhonge rwa gũkinyanĩria ũgacĩru wa mũciĩ mũnene wa Nairobi rwa NMS. Per light total unit. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thingira wa iregi Katole Metito Aigua Kĩgeri nĩ akĩenda gũtarĩria harĩa mathirĩ marĩa matigirwo nĩ rũhonge rwa NMS makinyĩte, kũrĩa Katoo aheanĩte mũigana wa ciringi birioni 11.8 iria ciatigirwo na thutha nĩ rũhonge rũrũ rũrĩa rũrĩkĩtie gũthengio kĩwatho. They have been inherited from the Nairobi City County government, bills for strategic interventions that the national government was actually to inject into the NMS, and those for the transferred functions during the tenure of NMS. The non-payment of these bills was majorly due to inadequate exchequer disbursement from the Nairobi County Revenue Fund and the National Treasury. Kũringana na Katoo, onjoria na aheani a motungata arĩa matarĩ marĩhwo mabirioni maya matirĩ na wĩki o tiga gũthiĩ na mbere na gweterera rĩu akiuga ũrĩhi wa mathirĩ maya ũgakinyanĩrio thutha wa ũthũrimi wa mathirĩ mothe ma thirikari ũrĩa wongereirwo ihinda ũgĩtanywo kũrĩkĩrĩra mũthia wa mweri wa gatatũ mwaka ũkĩte. Initially was there budget provision under the NMS for it to have acquired such lumps of money? As per the records, the budget was there. What was, what was lacking was exchequer releases. That was the problem. It was put that NMS bills were put under the pending bill verification committee, but now under that, the other side, and some have been paid. But as per this audit of that particular year, this is the position. Ningĩ ũrũgamĩrĩri wa thingira wa iregi nĩ ũtarĩirie atĩ gũkinyĩria rĩu mathirĩ ma mũigana wa ciringi birioni 4.7 gatagatĩ ka birioni 11.8 nĩ cirĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde harĩ ũkinyanĩru wacio makĩria ya ciringi birioni 6 igĩeterera kamĩtĩ ĩno kũheana ũtheri makĩria. When NMS came into place, there was no funding framework. So by the time the funding framework was put in place, the bills continued accruing. Number two, there was what we call, there was the transfer of what we call historical pending bills from Nairobi County. Amemba a kamĩtĩ ĩno macakaya ene kandarathi gũkorwo manyamarĩkĩte nĩ gũikarĩrio mbeca ciao kwa ihinda iraya, amwe a arĩa mahutĩtio mũno arĩ onjoria anini arĩa marutithanirie wĩra na thirikari. These small suppliers, the people who actually hold the what we call the day-to-day economy of the city, by another 6 months, are we assisting the country by sitting on their payment? We also find out of the list that they have given, Kenya Power is among those that are still under verification. I'm wondering, Kenya what were Power. were you not sure of the services that this particular company gave you? Mũrigo wa mathirĩ maya hamwe na ũkinyanĩria wa tabarĩra ici ũkarahũra ũgwati wa mathirĩ maya gũkorwo magĩkomerio thirikari ya kaunti ya Nairobi kũrĩa thirikari nene ĩtarĩirie atĩ NMS ndĩrĩ ho kĩwatho na mawĩra mayo hamwe na mũrigo wa kũrĩha mathirĩ ũrĩ moko-inĩ ma thirikari ya Nairobi ona gũtuĩka waranĩria no ũrathiĩ na mbere gatagatĩ ga thirikari cierĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Na unithia wa maĩ ma gĩko gĩa cioro kũrĩ marĩa matu, kũrĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ thĩna ũkoretwo ũgĩthũkangia ihumo cia maĩ na kũrĩa andũ maikaraga, ũndũ ũyũ ũkĩiga ũgima wa mwĩrĩ wa andũ ũgwati-inĩ mũnene. Harĩ kũgitĩra mũingĩ, thirikari ya Kiambu nĩ ĩhingĩte nyũmba imwe ikoretwo ikĩonereria gĩko gĩa cioro cianda-inĩ iria irĩmagwo ndũma na igwa mwena wa Kiambu. Hĩndĩ oro ĩyo thirikari ya Kiambu no yambĩrĩirie mũngũrũrio wa nyũmba ciothe cia gũikarwo iria ikoretwo ikĩrekereria gĩko njũĩ-inĩ nĩguo kũgitĩra mũingĩ ndũkanyitwo nĩ mĩrimũ ĩngiumana na gĩko gĩkĩ. Wambui wa Mwangi na riboti ĩno. Ũtũrĩka wa mwene nyũmba ĩno wa kuonereria gĩko gĩa cioro cianda-inĩ ici iria irĩmagwo ndũma na igwa. Nĩguo ũcũngĩrĩirie thirikari ya Kiambu kwambĩka mũngũrũrio wa ene manyũmba arĩa mangĩkorwo mathomete kĩmwe na mwene nyũmba ĩno nĩguo kũhonokia aikari kumana na mĩrimũ. 2 weeks or 3 weeks ago nĩ twarĩ itũra rĩrĩ rĩa Ndumberi na no twacoka na nĩ tũkoretwo gũkũ ma officers a public health, environment officers na enforcement officers. Na rĩu nyũmba ĩrĩa waziri aheana instruction andũ maume, nĩ twokire kũnyita caretaker na akĩũra. Mũngũrũrio ũyũ wa Rapid Results Initiative wambĩkĩtwo nĩ minista wa marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya Kiambu David Kuria anyitanĩire na maabitha a kũnyabara ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ thutha wa mateta ũrĩa aikari makoretwo makĩnegena nĩ mĩrimũ ya ngasi ya nda hĩndĩ ĩrĩa yothe marĩa irio ta ndũma na igwa, kuona ikoretwo igĩkũrio na thumu wa kĩoro kĩa andũ. Most of the time hĩndĩ ĩrĩa mbura yaira mahingũragĩra nyamũ ĩyo ũtukũ, ũkaiguaga ona andũ nĩ manjĩrĩirie gwĩthũa na maĩ maya nĩmo tũhũthagĩra rĩngĩ kũhũra nguo kana rĩngĩ ona mahiũ maitũ, na twathiĩ kũripota ũkona there is no action ĩratĩkwo. Aikari kuma nyũmba-inĩ ĩno nĩ mathĩtwo gwetha ũikaro kũndũ kũngĩ rungu rwa mathaa 24, kuona nginya ciana cia mburoti ĩno irĩ ũgwati-inĩ wa kũrĩa ithakagĩra. Kuria augĩte wakorwo mwene mburoti ĩno ya Kamindi Height Apartment ndegũthingata watho wa marĩa matũrigicĩirie na gũthondeka njĩra ya kĩoro kĩa nyũmba ĩno, thirikari nĩ ĩkũrũmĩrĩra watho na kũhinga ũhũthĩri wa nyũmba ĩno kaimana. Ta rĩu ũngĩthiĩ ona thibitarĩ ici citũ, mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ ĩkoragwo andũ ĩgĩthiĩ nĩ ũndũ wa andũ kũrwara ĩrĩa ĩtagwo outpatient, mĩingĩ ĩkoragwo mĩrimũ ya kwĩgitĩra ĩrĩa ĩtagwo prevention. Koguo tũngĩhota gũkorwo nĩ tũra take action na andũ matiraita sewage ciao bara, nĩ tũgũkorwo tũkĩgitĩra ona mĩrimũ mĩingĩ gũkorwo ĩkiumĩra. Wa maĩ wa gĩcerũ nĩwe abitha wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũingĩ akiuga wabici yake ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra mateta kuma kũrĩ mũingĩ megiĩ gĩko gĩa cioro kĩa mburoti ĩno, gũkũ mĩrimũ ya nda ta kũharwo na gũtahĩka ĩgĩkorwo ĩingĩhĩte mũno. Koguo no kuga nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũgacokeria ona governor ngatho, ona county government, ona arĩa matũheaga instructions, na tũkauga nĩ tũgũthiĩ na mbere na wĩra nĩ tũkũruta. Maugĩte ona mburoti iria ingĩ irĩ na mũtugo ũyũ mũru no cigũtacũkĩrio ikinya, ene manyũmba Kiambu makĩũrio kũigĩrĩrĩka matanagwĩrwo nĩ mũngũrũrio ũyũ ũrĩa ũrongoreirie kũhukia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko ta gĩkĩ. Na angĩkorwo nĩ kũrĩ fine ĩyo nĩ gũkĩagĩrĩirwo nĩgetha mũndũ ũcio ekunye, ona arĩa me thutha ũcio makorwo me funzo, ĩkorwo ĩ funzo kũrĩ arĩa maraka, tondũ ona gwaka ti kũũru, no rĩrĩ gĩko kĩu gĩa andũ acio aku kana maũndũ macio maku rĩ maritain, no ma ũmekĩre handũ ũrĩhotaga kũmaruta nĩgetha twake kũnjikĩria niĩ tondũ ti ndiraikara kũu gwaku. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩre nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ ngĩrung'a cia kaunti ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Na tũgĩtigana na icio, thirikari nĩ yũrĩtio kũnyihia ngarama ya kũrũnga na kũrigita arĩa matonyereire ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩguo gũteithia aingĩ ao arĩa matangĩhota kwamũkĩra ũrigiti ũcio kwa ihinda rĩrĩ kũrũnga mĩtũrĩre yao. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio itũũra-inĩ rĩa Mũng'aria mwena wa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya igongona rĩa ũngania wa mbeca cia gũteithĩrĩria mwanake ũmwe wa itũũra rĩu ũrĩa ũtonyereire ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia na njohi na nĩ akĩrĩte ikĩro. Wahu wa Ngũgĩ na riboti ĩno. Rungu rwa mũtĩ ũyũ mburoti-inĩ ya Mũng'aria wa Gakũmi wa 20 wa 50 na makĩria monganĩte haha igongona-inĩ rĩa kũngania mbeca nĩguo gwethera Dennis Mũrĩmi, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 32, ũrigiti wa kũrũnga mĩtugo thutha wake gũtobokerera ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia kwa ihinda rĩa mĩaka 7 rĩu. Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩrathaganĩtio nĩ aruna ake arĩa mathomaga nake rĩrehete hamwe aikari a itũũra rĩrĩ kanini na kanene, othe makĩgeria gũthara mwanake wonanĩtie gũkorwo arĩ na mwĩhoko mũnene wa itũũra rĩrĩ, kuona nĩorire nginyagia mũciĩ kwao. Twaiguire twahinyĩka ngoro mũno na nĩkĩo tũranyitanire. Tũrona tũnyitane ta classmate, schoolmate, both primary na secondary, nĩgetha at least tũhote kũmũ-rescue, tondũ nona rĩu nginya nĩ athomete nginya college, nĩ mwarimũ professional. Rĩu tũkĩona mũndũ ta ũcio akĩũra rĩ, no tũigue tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno. Atuĩka mwarimũ rĩ, nĩ acokire agĩthomithia cukuru ta igĩrĩ ithatũ, na agĩcoka akĩingĩrĩra maũndũ-inĩ maya. Rĩu wĩra ũkĩrema, akĩriganĩrwo kinya nĩ athomithagia. Rĩu ona ndaikaraga gwakwa, nĩ athire aikaraga na gũkũ Gatitũ, ona arararaga nja. Rĩu niĩ ihoya rĩrĩa ndĩrahoyaga rĩ, ndĩrahoyaga tu ndeithĩrĩrio, ndĩmũtware rehab. Itanya rĩa kũmũtwara thibitarĩ wa kũrũnga mĩtugo kuma mwaka wa 2018 rĩrĩa wĩra wake waremire agĩthomithia thukuru-inĩ ũmwe wa mũthingi rĩkoretwo rĩkĩringa ihiga o hĩndĩ, ona thengia wa mũrĩmi kwĩra nyina no ende kũrũnga mĩtugo kũrũmĩrĩra ngarama nene ya motungata macio. Nĩkĩo twenda gũteithia mũrĩmi, at least tũhote kũmũruta. Rĩu nĩ njũĩ kũrĩ aingĩ bado makwĩyumĩria onao tũmateithie, na nĩkĩo twenda tũmahe challenge ĩno, tondũ nginya gũtwara rehab mbeca ta icio nĩ nyingĩ mũno, tũtingĩhota kũmatwara ithuothe, na nĩkĩo twenda kwamba tũtware mũrĩmi onao mone mũndũ athiĩ rehab anaume one future nĩ ĩcenjagia. Tũ hope for the best atĩ onao nĩ magũcenjia na matige kũnyua ndawa mũno, tondũ gũkũ rĩ andũ nĩ aingĩ mũno. Nĩ ngoragwo ndĩna ruo rwa mũrĩmi, tondũ mũrĩmi nĩwe warĩ mũthomu gwakwa, na nĩ nduragwo mũno mũno mũno. Ndaririkana ndeciragia atĩ nĩwe ũngĩkorwo akĩndeithia. Kũringana na amwe a arĩa maramataga ceceni cia kũrũnga mĩtugo, namba ya arĩa marabatara motungata maya nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Kũrigita anake na airĩtu arĩa meingĩranĩtie na ũnyui ũyũ na ndawa cia kũrebia ũkĩbatara ngarama ĩrĩ igũrũ mũno, amu meingĩranĩtie na ũnyui wa ndawa itukanĩtio na iria irabatara ihinda iraya kũrigita. Thaa ici mũrĩmi ahũthagĩra njohi, akahũthĩra bangi, akahũthĩra mĩraa, rĩu indo na thigara. Rĩu nona indo icio ciothe acinyua ciothe, na mũno bangi nĩyo ĩmũ affectaga mũno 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 mũno, tondũ atanyuĩte bangi nĩ twaragia rĩmwe twĩ sawa, tondũ nĩ thiaga kũmwetha ona kũu Gatitũ. Ona thaa ici akoragwo rĩmwe ahana o gĩko, ngathiĩ ngagũra nguo cia mũtumba ũguo, ngoka ngetha mwanake ũrĩa ũngĩmũcenjia nguo, akamũcenjia agethambĩra onako. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Mũng'aria, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Nĩ ngatho Wahu wa Ngũgĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nĩ wega mũno makĩria ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũhũmũke oro rĩngĩ, twĩna riboti makĩria wona twacokereria arĩ nĩ hamwe na marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Ladies and gentlemen, welcome to Mount Kenya Festival, the Peace Concert. Kiumia mweri 24 November, Kameme FM, Kameme TV, tũnyitanĩre na ini.